Rere ikereka rikito rya keri thini wa tabarira ya kimuri muthenya wa muthi ni minister ayukorwo agithoma budget statement na no wega ningi tukire andu gutire mbeca ati riu cia ikumbi nikio metagwo na githweri makadirio ni gutanya uratanya kungania na turoragia minister hihi ayukorwo miaka 5-6 mutikinyagia kila maratanya hihi mwega ni mucenjagia strategy tekatuke kuri we Samuel Karanja hari maria mukiratanyire tono igutu ndumugeni tiga tu ithu it's just to reaffirm to ikarathi tuone maundu maria mari thiini wa internet maria makoretwo meho akaundu kamwe karathikia ni ati Council of Governors maruga matire marona onaki ngahando ina ha mieri ina MPs makauga ati mekogoma tondu aiko mbeca cia witi gukorwo cieketwo account ine cia CDF gukerwo he kai thirikari iri haku no ukirora taruta taguku gwitu business environment ehana atia handu maranjera ikaitethio hahati iganda nyingi cio kitaikaigwo Uganda na Tanzania na Rwanda na ona indo icio irero ni kuongererwo cia nduthire nyingi ona itikuma kwa ndu meciragia China ati China ni mokire amwe makeiga iganda Uganda kugurira Busia we nawe ni haice ndege ati uthie kuria ugethe no kumbe indo icio urathi kugira icia haha environment ya area no ri mukenya ni muhatike makeria mabengire ni maramuhe mbia ni murataho kurathi ate kiuria kiu ni very important na ni kiuria kega to number 1 thirikari yo no gukorwo igithondeka environment na policies cirahota kuhe an environment njega kuri andu a biashara na riu ri policies icio tau turaiga uhoro wa industrialization policies iria cikoretwo cikigavani mucaina ucio raima China agoka gathondeka kiganda guku na ni agora guku ndita Karanja ri na akendia indo directly to the market area ni ndinayo ri mundu ucio akorwo niwe manufacturer akorwo niwe distributor akorwo niwe retailer akoya kiwango kiu giothe na ndu need ngithii China nyambie biashara yakwa ati ndi manufacturer matingijitikiria I have to have a partner no nginya njoe partner mucaina na ndimunengere percentage thiini wa kiganda giakwa icio nicio policies iria turenda thirikari ithondeke ati mucaina auna agioka gututirarega moke marute biashara na ithu tondu nio tukoretwo tukiruta biashara kwina igioka nyama kimanongore mucaina ena nduka tigari uta nduka ena nduka na akakwandika we na rigi agaikara iguru wa nduka ku ni kwa raikara atete gukoma ona gukoma nduka ona ungirithi nyama kima uthie gikomba ta aikoro henda mundu urona mucaina ta hurira imbica mundu mira na njira kwa ningwenda kuona wenda kuga kwina maredia miariro ona station ino yanyu ri ni yathi ya kindu gitagwo investigative program report no mwe wanyu agithie na agiona na yare TV ni mucaina nginya ni mararehe mitumba guku ungithie kuria gikomba mucaina arehe mitumba container 50 atata we ukirehe container ciaku cigana kana emwe na ingi munyitanite muri andu ingi policy ya foreigners guka kuruta biashara guku ri ni kwenderorwo na tutirarega moke yani mucaina akarehe container 50 makarehe container 50 tondu akiri na financial muscle ena hinya wa kibeca yayo ni thirikari beca na ithui ni maramenya ithui ni tura consume mitumba mingi muno na regionally warehe Mombasa ni guthie Uganda ni guthie Tanganyika ni guthie Rwanda ni guthie Congo koguo ri guku nikuo agaseti base yake kundu guku riu policies icio cia kuruta biashara nicio turera marehaga igoti ni marehaga no makireha igoti uri urarehe container nyingi ri he uria mukiwithanagia na uyo mwitia wa igoti agagikwira ati ni gukuhe incentive na actually ono ndu uratumakia muno ni ati ni ukoraga ithui ni turahinyiririka muno kuruta containers icio thiini wa port ta ya Kilindini na guku ICD no container ciao ciuka cihitukite ukarigwo either ciuka mucifi mucifi ni arakiriha igoti yes no riri tukona inyuire mutina mukinegotiate magoti tutinegotiataga tondu umenye KRA yakwira ukuriha igoti riri umugiambia kunegotiate kwiraga urihe with dispute pay you have disputed no andika but you pay nigetha wacoka wariha waruta murigo waku ugacoka nigetha tribunal yao yona rwagio ni kuriha igoti riu igucokerie no nginya wambe urihe igoti riu environment ti njega secondly to nginya turugire indo China ni tukwenda kindu gitagwo industrialization ithu tuheo hinyo kana mundu ucio ena capacity ya kurehe
container 50 cia kure agite gukorwo aigite kiganda gukuniki mukagura kuma kuri we exactly na thirikari hindi igite ni kurehe kindu gitagwo special economic zones na twakiona nyingi cigithondekwo na cigiakwo na special economic zone iyo ni maugite atiriri ni mekuhe ona andu akuma na nja kamweke moke mathondekere indo ciao kuu ithui tugoka tukoe indo citu kuu na thogora uria tuguraga kuma China kana kuma Dubai kana kuria kungi o thogora ucio uratuhe kuma China ri tukaugira kuma special economic zone icio undu ucio ni gutwambatiria tondu na ithui ni tugukinya handu tugie atiriri we mu China to no ni unyendagiria bulbs kana ukanyenderia waya ri ko tangigiuka tuthondeke kiganda nawe guku ta identify ra riri tondu gucoka thi kuri dagitari nyumba maybe tribal yes angikuwa ni biacara iriko marahuraga Nairobi mari place to ne China biacara ya spare parts na me biacara ya spare parts ni nene ni koretwo ikuo kuria Kirinyaga road biacara ya nduthi koguo spare parts koguo akode na tukiritu 500 iyo ti biacara ngutonyerera acha spare parts keheri iyo abothengi ketuke nduthi spare parts cia nduthi na nduthi na assembly ya nduthi na nigukwira kindu kimwe spare part ya nduthi he kindu gitagwo East African Common Tariff ya introduce na East African Common Tariff iyo ri ni igoti ria introduce kuheana incentives kuri andu aria maraassemble nduthi kana maracia assemble ukarehe parts ugekate ukaassemble itagwo complete knockdown ukaassemble guku makiheana threshold makiuga atiriri nigetha hote kuassemble ya nduthi guku ri no nginya wake kiganda kia kiwango fulani nigetha hote kuheo marwa macio ma kuassemble no ni tugukuhe uririha 10% ya igoti no waremwo ni guthondeka kiganda kio iyo ni threshold uririha 25% koguo ria mekire ri andu nduthi ta TVS na iria ingiri aria mena financial muscle mokire magisetiwa iganda iriko icio guku makiheo incentives makigira automatic incentive ya 10% riu mundu wi haria Kirinyaga road ri na ni maranyona na ni meyuiri urio semburaga na haria thutha wa nduka yake ri arariha 25% agiamba agithengio he 10% iyo tondu nda imitete threshold iyo ungikira threshold iyo niyo itagwo cottage industry kaisa inadu matathondekagirwo balcony ona toothpick ona ia buds icio citithondekagirwo balcony ukoya sister yaku na mamu wanyu mwatuikagira mugekira sellotape cikarehwo Kenya ungiaga kwaka cottage industries ri na gucihe incentives nigetha ni handu ha kugwiraga toothpick na ifiriti China ngathondekera hakwa thutha koguo wambiriria wanjira indo cia spare parts na cia nduthi cia thitima na cia thitima no mararehe na riu ria mareka ri mathiete makaingira mabũrũri maya maturigicĩirie makaingira Uganda na makira Tanzania tondu kindu giothe kiria girikoragwo they are taking advantage ya the East African community na turathi tukicreate free trade area iyo riu free trade area o kindu giothe kiumite Uganda manufactured in Uganda nikiheagwo tax incentive nigetha kiingire Kenya kana he uria mabũrũri maya tuiguithanirie uhoro wa igoti agaka na ti ati ni production ati nayo ati kuria kune ni icio akoya tupati tunini kuma China auka tugutu assemble Uganda kana Tanzania tukaingira Kenya as manufactured in Tanzania manufactured in Kenya in Uganda aigira na bei yo guku ri mundu ungehota we gu compete na bei yake koguo Brendan akwena ngirigana eherere biacara ya spares na electronics na bia the na nguo riu gutigarite ki ona mutuba ni mutuba by the way China marathie makarogota mituba EU maga Australia Canada US riu maka meet na andu marehaga mituba kana the big suppliers a mituba magakome na port mena a compression center kuria mituba hihinyagirwo China ikauma China ĩgoka tondu China tutingikira nguo cia kuringana na size citu it's different meto mere tonini no gakora mena centers icio cia kuma China cigekirwo China cikarehwo Kenya na riu mureka atia riu ikindo gitagwo survival ni guikara na utaru mundu endagia spares no igwa ni aringwo electronics well nyitu cia thitima na ni gutemenga bei ona ni uthia gwakora ringi uroya kindu gia ni he kiri gutemenga bei he ta customer ringi waku na niwe oi ni uguthie duka ta ithano uhituke duka cia kuithano he uthie he mundu wa China kana mu China woe kindu giake ukewenderie mundu waku no riria akamenya hau niho wagira no menya we uka kugura kindu urarora ciringi cia kuithano amenya ni kuna umenya ucio ni athie
tondu ararora taru marendia indo ici cia manyomba waya na ndwere China ni roka site ini China tiga site nginya ni maheo contract ya gwikira thitima nyomba tiga taru guka site agagu supply indo icio cia thitima na agagwikirira thitima na bei ni karaja itangikuhe kana ndagitari atangikuhe Rĩu maũndũ macio rĩ tũrandoka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ njũĩ kwĩna kĩama gĩtagwo KEPSA Kenya Private Sector Alliance na inyuĩ rĩu ndareke maũndũ macio mũmakinyagĩria thirikari na njĩra hana atĩa nĩ tũmakinyagĩria ta ithuĩ nona kĩama gitũ kĩtagwo MSME Alliance of Kenya maũndũ macio tũraiga haha nĩ maũndũ tũmerĩte nĩ mũnengete thirikari tũkamanengera na hĩndĩ twetirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Parliamentary Business Caucus ya Mheshimiwa Jomo agitwita Mombatha na tugithondeka document njega area eguthi atwarire parliament amere this is the situation area na tukimuhe ginya Mheshimiwa ariko Jomo uyu Jude Jomo uyu wa Kiambu Town he caucus yatongoragia etagwo the business parliamentary business caucus na agitwita Mombatha na tukio karuigi tugithie Mombatha no na nyumuri ona kanyamu nio magiturihire karuigi nio maturihire karuigi nio maturihire no mutakira andu ahuru ithu no guthi na bara ithu no tuthire na bara tukirwa karanjari ni turnover mutari nayo no murathondeka mutire yagia muno Ngai ni atuhete gya kuria no biashara ni thiete ithu turari na about 15% koguo ni kario kanyamu kario urathondeka ni koraria no kira Ngai ni thengio wetereire kana he undu ungi goko cenjie Okay, nĩnjũĩ no ndĩkũria atĩrĩrĩ ngwendaga to scan maũndũ macio mothe tondũ he mũrata wakwa ũrĩaga spares ndakĩmũkora handũ nduka-inĩ yake ndamũria ici njĩra ici ndĩhagĩrwo nĩ Mũchina nĩo ndiumaga nowe athondekaga mbeca na repairs cia nduthi ĩyo akĩrĩ ena nduka na akĩrĩ na mabundi rĩu ngwĩciria China ndangĩhotagwo nĩ ũndũ wa hinya rĩu andũ aitũ ndũĩ nĩ makĩrĩaga ngima no aranjĩra na ici rĩ rĩrĩa ndaremwo nĩ hau rĩ ngĩeraga Uganda rĩu ũhoro wa spares ici ngĩeraga Uganda kana Mũchina akandehera rĩu rĩ hau nĩho nyũmba ĩrĩ wa gũkorwo kĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩro gĩa Akenya hau nĩho nĩ hihinye no thĩna atĩ no ndũramenya ũrahihinyĩrwo kũ gũciria ũngĩririkana I think either mid 90s kana early 90s nitwa liberalize the economy tene yari controlled yari monopoly thirikari ni ya setega Kenya thogora but uria twekire na no niguo njugire no mwaka Kenya thirikari ni enabler ikagira enabling environment nigetha Kenya muhuri wa biashara irahura etuke competitive na kuo thirikari nigetha nayo Kenya tuike a competitive investment country nigetha Kenya mundu ucio rauma China handu wa guka guthii Uganda oke Kenya no kaundu kara ndaigua na wega wa the discussion ati turare horo wa budget na reality tondu kaingĩ tuthiaga kwaria horo wa budget igakwere abstract no hai mundu uri hena the reality of the ground ati the effect ni ati ore biashara yake ni undu wa gukorwo hii ni undu wa taxation kana environmental gwetarĩ conducive kana undue practices itaroretwo akubuta andu atigwe wiki tabo kinyera hau rĩrĩa kwarĩ kwega rĩ wandĩkĩte ta andũ aigana andũ 15 wewe wiki wai na nduka cigana 15 inya Nyamakima na Accra Taveta Road rĩu thaa ici wandĩkĩte andũ aigana thaa ici ndĩra tũrĩ andũ erĩ so we na mũtumia waku nina na nĩ mũndũ ũngĩ mũtumia wakwa arutaga wĩra kũndũ kũngĩ haya rĩu nĩ mũgatirĩrĩ neo wauga nĩ nduka ĩmwe na rĩu ndirĩ na nduka icio rĩu aiga inya na rĩu hau rĩ hena Mũchina ũkĩte akaiga ĩni o wĩra ũrĩa we warutaga andĩkĩte ta andũ aigana rĩu acio matikĩ na andũ aingĩ ona nginya matirĩ na andũ ona matigũrĩte nginya probox ya gũtwara indo Gĩthumo gũtwara indo Naroko we niĩ ndĩ wakuha katoni uroka na kĩ ngakuhera katoni hau nja unaona we na probox ya gũtwara indo kũndũ haya rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ already hena reality atĩ andũ kĩndũ 13 nĩ marateire mawĩra one maybe kuma gwa Karanja kuma gwa mũndũ ũmwe hĩndĩ COVID of course na the environment it conducive the realities on the ground koguo nĩ kuga Kenyans nĩ marate mawĩra mũndũ ũcio arathiĩ supermarket akagũra mũtu agathiĩ M-Pesa-inĩ agatũmĩra mamwe wa 500 koguo nikio ũkagĩa na that the ripple effect. Number 2 nĩ tugire ũhoro wa the stimulus package tuga
thirikari rauga ũhoro wa 8 billion no gĩcoka ũkarora atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrenda gũkomba bilioni 600 kuma domestic borrowing derito nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩragia na kĩrĩa tũmĩtaga the crowding effect atĩ mwathiĩ gũcindana na thirikari gũkomba mbeca bengi thirikari ndĩngĩimwo mbeca tondũ bengi ĩkombithia ĩroraga the risk factors ĩkauga Karanja agĩkomba mbeca nĩ ũrĩa biacara ĩrathiĩ most likely nĩ akũremwo nĩ kũrĩha no thirikari no ĩgĩthiĩ gĩcebe mbeca na ĩkũrehere you know no mwaka karĩha koguo kĩra besides mathĩna marĩa mena mo nĩ ũndũ wa covid rĩ ndũngĩthiĩ bengi ũheo mbeca koguo biacara yaku ndĩngĩkũra tondũ thirikari nayo nĩ yũkire gũkomba tukauga no mwaka thirikari through budget na ndĩraroraga nyone the plan ĩho ũrĩa tũkuma gũkomba tondũ nĩ tũkombire rĩmwe tũkagũtuĩka sustainable tũkinyĩtie budget ĩno tũkinyia ngombo nĩ tũkinyia trilioni 9 na our GDP nĩ 11 trillion koguo tũrakwa about 70%. By the way atara maugaga atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ GDP na gũkomba ũbatiĩ gũkorwo ũrekĩrwo not more than 55 so tũbatiĩ gũkorwo the best industry practice no rĩmwe tũthiaga tũkaigerekania na America tũkoiga atĩ ona America ĩkomba 100% kana Japan economy ya ũgĩthiĩ kũhoya bengi loan about 2 years ago interest ĩrarĩ -1 ndĩrakũheaga mbeca gũkombithia na ngakũrĩha nĩgetha ũkombe tacokera hau Japan according to 2 years ago interest yao no mo zero mbeca nĩ nyingĩ maragũkombithia na makomba kũrĩ honge-inĩ cia thirikari nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ NSSF rĩ ĩtũraga investaga na manyũmba maũndũ ma you know no nĩ rũhonge rũmwe rũngĩkorwo nĩ rũkombithagia andũ mbeca tondũ mena liquidity tondũ mũico wa mweri nĩ ũratinio mena liquidity koguo no moke magũkombithagia na 3% you know ũthiĩ America onako nĩ kombaga hakuhĩ almost 100% of their GDP rĩ county ĩmwe ya Texas rĩ ũtonga wayo rĩ nĩ hakuhĩ maita merĩ wa Kenya so tugaga rĩmwe tũkompare macungwa na macungwa koguo ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ thirĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ almost 70% ya ũtonga witũ na ũngĩrora tũrauga nĩ tũgĩa na recurrent expenditure ya trilioni 2 na tũraciarithia trilioni 2 na nĩ tũrenda gwaka barabara na development ya 660 billion nĩ tũrahe counties kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtirahota gũciarithia mbeca iria ingĩtũigana maũndũ nĩ merĩ 1 either nĩ tugire tũkũria igoti no akĩona kũrĩa biacara irĩ no mwaka tũmenya ũrĩa tũkũria warĩhaga ta mbeca cigana igoti ndĩra gwĩkwega igoti wĩkaga nĩ ũkũrĩha ona nginya 500,000 kana million every month koguo no rĩu ũrarĩha take mbeca nini ta 150 akwĩrire container marĩhaga CBM ĩmwe 50,000 nĩ igoti rĩarĩhaga so 1 million in a month koguo ĩko ndĩrakĩrehe rĩ okay 150 tũgathiĩ tũgakomba rĩu tũrakomba bilioni 900 ma kĩndũ 30 or 37 nĩguo tũuga 67% domestic koguo no mwaka thirikari tũtingĩtũra ũkombe ndĩritũ ũrĩhega ciĩ no mwaka tũgĩe na plan one either maũndũ mamwe tũreka akorwo nĩ maũndũ macio manene tũtige then tũrore atĩrĩrĩ no mwaka tũtuĩke lean and efficient kinya harĩ civil service na maũndũ macio mothe nayo nĩyo condition ĩmwe ĩrarwo nĩ World Bank na IMF. By the way ndakorwo haha IMF na World Bank nao maroiga atĩa IMF you know nĩ tũraheirwo mbeca na ti mbeca nyingĩ mũno I think nĩ kĩndũ 250 billion ti mbeca nyingĩ 2.4 billion US dollars kĩndũ bilioni 250 okay no nĩ igũka na conditions tondũ nacio gũtirĩ free lunch nĩguo tukiugaga there is no free lunch koguo no mũhaka probably tũgĩe na kũndũ kũmwe andũ magũkĩbutwo i mawĩra kũrĩ hi maybe sector imwe ta gĩthomo no nĩ gwĩtwĩka Kenya universities citũ no mwaka ma review the model
ya university na kinya financial model probably hii githomo gikige goro but maundu maria manene muno ni twicire to ku manage mathire maitu kwiragwo ugiko ina thire you have no control ya maundu maingi mako na mathire maingi ogira mara to na nona there's a proposal maybe in September kugia na sovereign board nigetha tuhote kuriha pending bills koguo ni kuga atiriri tutire na mbeca ni ukugite uhoro wa CDF andu makenda kugoma ni ukugite counties ni kuga atiriri tumite ongoing concern no tutire na liquidity tutire na mbeca fari na rimwe ogorora nyona atatuatia budget igire tuthie into a crash a crash ni hata kota kore kubali ino engiro probably tugea gucenjia ino ya 2024 tugea gucenjia tugithi na the same pace we might get into a crash na mo thirikari dira kuga Greece no tuko tugistrago muno na gwiciria thirikari regoka 2022 igakona wira muritu muno tondu ni gakorwo ikiriha mathiri maingi muno tondu tukagia benefits cia the infrastructure project maybe miaka itano egoka tweciragia by now leri ni gakorwo iki break even no dra break even no twari akin twari around ni twagua maligo kuma Mombasa ni twagua passengers no tutiagire na riri leri ndio kire gicenjia maundu akonta agriculture container yoka ndaikuruka na kindu kiracokia mbeca bururi-ini nikio juge probably twatuika net importers no mwaga tore agriculture tore chai tore kahua niguguaga tukiwa ntugu stimulate nyodo wa covid ri no mwaga tumenya ni hatwenda go stimulate agriculture todo ikirito agriculture othe ukire na igwa kuri na kahua kuri na beniko kuri kwi maundu maingi muno no grora mbeca iria hetwo stimulus ya agriculture ni mbeca nini muno ni mbeca nini muno 1.9 billion koguo no mwaka tumenye hari value chain ri ni ahena thina na ni jugire no mwaka twicirora cottage industries nigetha tugie na industration na twicirie horo wa internal market muthuri mugathe president Moi therete tugithoma hari industry are very stimulated iria ya school feeding program diwe ni twanyure iria ria Moi no riu gagatiriri mamu wanyu ona utwika na arimi no magitunyirwo tondu cio akire ukora but the strategy was very good yes ona utwika ni kugatiriri iria ria nyure mutiaitaga no ni guthia wathie karao gathi kore kungi iria ria ingiha tugaita tugacoka tukauga ni ikiria ni ria gia goro ni jugire the environment ri kugatiri the indication gutire na mbura njiganu koguo andu mekuhota assumption imwe cia budget ile tondu wetugire hakona key assumptions ati ni gukona stable hari food security probably it might not koguo rain-fed agriculture koguo tugire rero ni kugatire ogithia hari the big four agenda tugitoro wa food security ogirora ri ni tugite the indicators ri not more than 2% achievement no ogirora ri budget ino iri oho tondu ngira atiriri budget ino trauma kuma 10% na twera ukinyia 25% nigetha tukahota guthima no riu twikite ungithia hari food security hari budget twina lap some figure ya billion whatever it is cia kuga ni cia food security na ngiwa no mwaka kinya hari budget nikyo tugire no mwaka ugia kirutaga operationalization food security niki operationalize the definition tondu gwitonyerere tutire food insecure tuli food insufficient no githie turukana ri they are food insecure true koguo no mwaka tugia atiriri ati urare kire oroda to operationalize that nigetha tuhote ko implement no giuga food security Kirifi na kuruita Nyandaro matemagira mboga na karati ng'ombe Kirifi nao mathiaga they are hunters and gatherers amwe koguo ndungi define food security undu mwe no kiugire uguthie ithaka nigetha ukigia nyama nyingi cia ukihita na kugatha no mwaka we need to not to the but we need to operationalize a lot of maundu maria mari budget ini
nigetha mahote gwikika no ru turoraga budget tukarora the ballpark figure tukauga agriculture ni yaheo billion 40 ciaha cia gutwara the big four agenda ntuga universal health Murang'a niki na kundu gwitagwo maybe Kilifi Turukana West Pokot na Taveta na Baringo na kule Malsuguta na kule Korwago ri Suguta mari universal health niki ni the same definition na Murang'a na Kiambu na Nyeri acha aikorwo tiguo ri the indicators ni iriku what are the KPIs cia Murang'a ni imwe na cia kuria nigetha ungigoka wike evaluation ukareport ki ikyo jugire budget iforaga strategy ikaheo mbeca muka implement muka monitor na muka evaluate na muka geta na muka run tumetaga land lesson nigetha muyoka budget ino egere na weke evaluation no mwaka nigetha no learn to monitoring evaluation and learning nigetha budget ino tugiuka ri tugoka kuga niki twathomire budget iyo kimirora ri ina maundu maruga maingira uga iranite but on the ground I think ntuku struggle tugikagia na economy giacoka hari ari tondu turoga ku stimulate SME no ni kuri micro and small and medium na ni kuri medium na hari medium ri hari metago the top 100 kogure awo ciothe no mwaka to define micro no na tukumuhe ki na ni strategy ri kone ko tondu ndugiuga all fit strategy true ya akoni mundu nyama kimari dynamics na market dynamics theory we kayole wanyama kimano ko areda heo good environment no akairo areda aheo kinya maybe venture capital kana akobero you know no mwaka ugo ni gutrogo no mwaka hari budget tu na ndikiro ni last year twaruta stimulus package ya covid agaciare 54 billion kinyomuthi gutikwage na authorization framework tondu tutiwe ni ki tutiwe ni andu acio ni ariku wauga agriculture ndunauga agriculture ni ki tondu agriculture gwitu ni urimi wa kahua macani na iria na ki no agriculture githumo ni fishing so until and when you operationalize maundu macio mothe budget igutura iri no fara turiakaga iri ceremony tondu fara nyingi ni turagiciona no nda tugeka fara ndo tugete twaka fara niki atiriri sama urari horo igie SME SME ni ndo itondo taguo ndirona definition uratongoria na gitumi kia gituma nguga tondu wa riri stimulus murimo ona mbeca icio aiko kwina mbeca irasetwo aside kwina mbeca mugiteirwo taguo turerwo ati kwina mbeca ngai ira cia covid akacia guteithia biashara ni ndanona andu twitete guku TV ni makiaria horo wa mbeca icio no ndungiona handu mundu ateithiririe ni mamukinyeire kuga ehe Karanjari arehaga container 10 neta tungimuteithia tondu covid kuna ini conversation murathi na mbere kana ndeto mukuga mugethirikari ino yehere inuke gukenge wikore maundu no maria tondu gutiri himukuri muthikari go kaikata mucaina ucio rarehe uga mararehe container mucivi kiu ni kiuria kiega na ndagitari ni arehe kaundu go connect no urauga definition ya SME no tondu ona ria tuthiaga tauria twari ha containers icio ria twathie u clear containers icio ngiri imwe maiga tutire SME twakimuria atiri tutire SME twia tondu definition ya SME kuringana na thirikari ni mundu rathondeka kuma 5,000 every month nginya milioni 100 no 5,000 every month nginya milioni 100 every year so you divide 100 million na 12 months so mundu rathondeka ta ciringi 200 every day kana 300 kana 150 every day na mundu ahota guthondeka hakuhi almost a million shillings every month there meki wago ini kiu mundu othe rathondeka milioni 100 every year gucoka na thi acio nio meta SME no riu ri ndagitari ni igatiriri hena micro SME ri definition itu ya micro SME ri ni mama mboga uri rathondeka magana mau endia thukuma ciake
akanendia kitungu saumu 300 on a daily basis. Ukara mundu ucio ri arathondeka about 9,000 every month. Na he ungi uyo ni micro. Andu anduthi matingitwo ati me haria micro-ini. To mundu wa nduthi rire uronio na president ya Meta. Besa cia circulation ya every day ni milioni 600 because tuna over 600,000 functional boda kiria andu a boda no muthenya on average kwa andu marathondeka 4,500 2 but on average 1,000 ukona andu acio he 1,000 he andu 600 ni milioni 600 ku mundu ucio ni ahota kurimena afloat koguo we haria small riu tuima micro toka small medium ri ni andu ta ithuĩ ruthio agakora ni urathondeka ringi ta 150 kana 200 every month kana 300 guthina iguru ona kwi mundu ungithondeka milioni kuringana na uria maundu make mahana. Definition iyo ya SME ri niyo nao thirikari ni gukorwo ikimenya every need ya thini wa sectors icio the subsectors thini wa SME tondu ta micro haria warora kiria mama mboga ri kindu kiria mama mboga acio arenda na nikionaga maingirie thini wa kindu itagwo fintech ni andu marakombanira mbeca thimu-ini nginya fuliza ni ahota gufuliza 3,000 agathie akagura thukuma no fuliza yo ni ramurihia goro muno tondu onokirihagio mbeca iria urarihio warengwo ciringi 30 no urirengagwo every day cia mbeca iria ukombete no ru ugathi wakora atiriri thirikari ni ego gukorwo ina mpangilio wa mbeca icio ciaheanio tutie twaciona ithuĩ ti mbeca mutire onore chifu wao ona ti mbeca ingikwira ciekuna tondu ithuĩ turirie atiriri mbeca ni mwakineana yes ni financial institutions irĩkũ icio muraheanire kana mabegi kana ni sako muraigire mbeca ici tugire mabegi macio magwetetwo hau ungirathire umere ndoka kugira mbeca cia SME akuria mbeca irĩkũ kuma ku na haha ni kurega mararega kana kuhenio maheni riu ni ndungimenya mwenda kana thirikari kana haria communication iyo ikoragwo tondu ria waigua SME ni maraheo mbeca who are those SMEs na ni nguririkana hindi ndathomire handu treasury ikiuga SME aria mekuhe mbeca mu SME urahota ku employ andu 100 tajia ni SME uri kura employ andu 100 ugakora definition ya SME tieri ayo area iguku ground na igatuonia ati thirikari ndio andu ake na muitaga SME niki because imutira define on thirikari ta SME we didn't define it yet na nyomuke define we defined ourselves tukidefine tukiuga atiriri truthfully we are the drivers of the economy ni tutwaraga turihaga igoti na economy geka ati taru ucio mama mboga kana ni ndathi ndendia kiria ndendia ri ni ningugera supermarket ngire iria hau ngure mugate ngure mutu koguo cio vicio cia supermarket ri ni ndiratuika cikorwo ci empty na ni ndiratuma mbeca ci circulate ni nguya mundu wa nduthi ndimure nguthukia handu fulani no ndukuona mundu wina gitonga githia gigathondeka gigeka shopping imwe ya mieri 6 na ringi ngari yake aturaga pakete we no gutengeraga rucini kunyihia maguta no nie njoyaga mundu anduthi ngoya mundu wa tirori gacoka gathie ngari ya mukawa gacoka gathie supermarket hwaine ngainuka na diaper cia mwana so I am the one uri urathie uga circulate economy yo SME tugika as kiama kia MSME Alliance of Kenya we defined ourselves na definition yo tukinengera thirikari ithuĩ onaona ngirehe container 5 ni de within that bracket ya SME tondu thini wa mapato makwa ni maranyonania thini wa bracket iyo no ruya mekire moire definition ya World Bank mwa definition ya World Bank ri magatunyitithania na definition yo guo ndagete arauga ndungithie Japan we uria Japan ireka kana we economy ya Japan utugerekanie na ithuĩ we are very far from there ithuĩ kiria turera thirikari yetu ikirania riri mbeca ici maraheana incentives na cushion money cia thirikari cia kiria ri mafegi maria maraheana turahe ona ungithi fegi ukuheo with the same percentage no undu ucio ndungikinyanira tondu riri ndaragia na mundu umwe wa fegi aranjira atiri karaja tondu ithuĩ fegi ni shareholders ire na ithuĩ turi andu a biashara ri ithuĩ fegi atwikirire capping ati we no tukuhira na 13% o fegi yo ri o thirikari yo yatwikira capping ri iroka igakomba mbeca kwinie na 16% na risk we kwaga kundiha mbeca ku iguru muno no tuture ona no thimu yakwa no age kuoyaga no thirikari no nginya irihe mbeca icio na 16% we agikorwo we niwe niire ungiheo mbeca rogamera twena Samara Karanja
na ningĩ ndagĩtarĩ Stephen Gacie tũkorwo tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya ikereka ritũ rĩa mũico ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtanya gũkorwo tũgĩthomerwo budget statement nĩ CS wa Kĩgĩna twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tukicokereria ikereka ritũ rĩa mũico na ngũhopu minister nĩ awĩtarĩrio ũtĩtũ ici tũraria wamera atĩ warora ũrauga budget statement ya mwaka ũyũ ndĩrĩ na strategy koguo layman's language nĩ atĩ ndĩgĩtuĩka implemented koguo nĩkĩ nĩ ndũ ĩyo tũrakorwo gũtikĩrĩ na strategy kũringana na twakĩaria haha rĩ angĩkorwo gũtirĩ na strategy rĩ igũituĩke implemented yet tiga hihi minister agĩũke agĩtũthomere acoke akĩinũke. Ndauga ndĩ na strategy no ti kuga budget ingĩhũthĩka. Ũngĩkorwo na ciringi ngiri ithano mũhuko na ndũrĩ ũrĩa gwĩka nacio rĩ ona mũciĩ no ekũinũka nacio no ndũngiuga nĩ atĩa wĩkire nacio. Is the same thing. Nĩ kuga ndauga njugire atĩrĩrĩ no mwaka plan na twambagĩria plan na census tugathiĩ ũguo tũkĩplanĩte maybe for the next 10 years. Na census yatwĩrire atĩrĩrĩ andũ arĩa maragũra indo kuma ng'enda-inĩ rĩ nĩ milioni 3. Okay? Koguo rĩ minister strategy yake rĩ ya mbere nĩ gũtax the digital services. No atirĩ na strategy ya gũkũria nigetha kinya andũ makwa milioni 10 rĩ nĩ makĩgũraga ng'enda-inĩ maybe thutha wa mwaka. Ara tax no ndatwĩra atĩrĩrĩ nĩ agĩtax ng'ombe no akama mahuti meha nigetha kĩongerere iria tũkĩarie tũthathaũrĩte ta ndeithĩrĩrio na rĩrĩ kuga kũgũra indo ng'enda-inĩ rĩ tiga rĩu ũhoro wa gũtũmĩra ũhoro wĩgiĩ mobile money tũgucia gũkũ nĩyo ĩtuĩkĩte defined. Ũngĩrora kũrĩa andũ maragũra nĩ ng'enda itarĩ citũ no citare either Amazon, Alibaba, bla bla no cigane no citare ciothe Facebook igũkũra gĩtax kĩ ĩra tax rĩrĩ na no ĩkaya nĩ kũrehe icio nĩkĩo ngũgerie no mwaka tũgĩe na strategy na gũtarĩria nĩ batiĩ ũrĩ kũheo doctorate na gwambĩrĩria na strategy auga atĩrĩrĩ tũgũraga Facebook, Amazon acio angĩ othe Alibaba Gobeba ciothe no thirikari rĩ kana anake rĩa itũmana ma university rĩ tũngĩrĩ na incubation center na tũmahe venture capital nigetha moke na maũndũ macio nigetha tũkorwo twĩna solutions andũ maragũra kuma thĩ yothe app ya Kenya ina turnover ya maybe trilioni 1 ona ũgĩ tax 5% nĩ mbeca nyingĩ mũno. Koguo nĩ ndauga strategy incubation center venture capital nigetha anake mwana wa university marĩ ũhoro wa IT rĩ mũndũ ũkambĩrĩria akendagia Kenya, Uganda, within Africa ni moni araga kuma kuo no target number 2 ukana hiya hiyo ndio strategy kuria no rĩu rĩ minister ara tax wagũra indo cia ngiri 10 rĩ mũndũ ũrĩa ũgũkuire the service provider ũrĩa wendirie through no mũhaka arĩhe mbeca koguo na app Jumuiya na iria ingĩ no mwaka irĩhe na kono ririkane kwarĩ na I think ni Facebook yeragwo no mwaka irĩhe tax France ihũrĩtwo mũno makĩrwo no mwaka tondũ werĩ ũrĩ Kenya makĩrwo ũrĩ different entity gũkĩra area ĩrĩ kũrĩa kwao the US. Koguo ndauga tukiuga gũkũrĩti ũhoro wa strategy no mwaka tu plan na strategy ni kuga atĩ tũgwĩka atĩa na nĩguo tugaga rĩrĩa nguga ũhoro kinya kũmenya no ũcio nĩguo tukĩũria Karaja akĩũria atĩrĩ small na micro no atĩ nĩo mare define makera thirikari twetagwo thirikari yo ire definition ya World Bank
yo nä ground na no njega wĩra no World Bank rä mũndũ wetagwo medium enterprise US rĩ nĩ corporation gũkũ you know ĩrĩa ĩtagwo small enterprise Netherlands rĩ nĩ mũndũ ũrakama iria rĩake na aracindana na mũndũ wĩtagwo Gĩthũngũri Daily. That's the definition. No toka gũkũ rĩ nĩ tũbataire kũmĩ operationalize tũtige kuga mũndũ wĩna andĩkĩte andũ anga 10 na andũ na wĩna turnover ya milioni 5 mũico wa mweri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrerutĩra wĩra wiki na probably turnover yake ona nĩ nene. So no mwaka you know nigetha tũmenye nĩ atĩa na twĩkĩre strategy cia kũmenya maũndũ macio. Strategy ĩtwaranaga na ũrĩa ũkũ implement. Budget no thome ya trilioni 3 no kahũthĩra mbeca icio no ũgĩkorio nĩ atĩa wekire rĩ nĩ ũkaga kũgĩa na ũndũ tangible. He kiugo tũmagera gĩtagwo frugal nĩ kĩĩ kĩu? Nĩ ndĩgũka hau frugal rĩ na nĩ njugaga no mwaka nange minister ronire thirikari executive maraheirwo 1.7 trillion plus almost 1.8 no mwaka tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo efficiency kana tũtuĩke frugal. Frugal nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtũmĩre mbeca icio na tũeherie kĩndũ gĩtagwo wastages. Tondũ tugaga 30% ya budget ĩthiaga harĩ wastage. Nĩ ũici na wastage na maũndũ matarĩ though nyonaga makĩnega atĩ wastage ti corruption. The new name ya corruption. No nĩ gũkĩrĩ wastage na no mwaka tũtuĩke lean. Ona mũthũngũ augaga ndarĩ ya nyama noru. Lean nĩ kuga atĩa? Tũngĩthiĩ harĩ no harĩ wetwo the lean sigma nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtuĩke efficient maũndũ cut off maũndũ marĩa matarĩ necessary. Tarĩu ũngĩtukana na minister agĩthiĩ tarĩu nyona wakora minister 10 mathiĩ korora project tumĩte ta Mau Road kũrĩ na ngari makĩria ya 30 kana 40. You know rĩu ona twĩna kĩndũ twenda shared economy ũrĩa mũranyitana andũ atatũ mũgathiĩ Masai Mara mũkona nyamũ twĩyũrie atĩrĩrĩ kana brenda nĩ magekĩra ngari ĩmwe no mũhaka magathiĩ no mũhaka minister atano magĩthiĩ korora project cia thirikari mathiĩ na ngari 100 kana no tũthiĩ na ona thirikari ya county ũrona andũ governor agĩthiĩ you know kana governor na tondũ minister nĩ makĩoya-inĩ rĩ kama tangĩtũmĩra ngari ĩmwe pre covid rĩ kana makiuge ona matatũ ndwene gũkina na post covid protocols mwaiko mũgĩthiĩ minister 10 rĩ mũtigithie convoy ĩmwe ya minister ũmwe. Ningĩ minister itwere arĩa angĩ you know nĩguo tũuga atĩrĩ nĩguo tũuga ĩyo nĩyo tũuga efficiency no mwaka tũtuĩke so efficient that na efficiency yukaga ũrĩa tũkũhũthĩra mbeca no rĩmwe kaingĩ tũkorwo tũrĩ effective. Effective nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ difference ya effective na efficiency. No ũthiĩ Mombatha na thikũ ithano no kinye you are effective tondũ wagĩthiĩ Mombatha. No ũthiĩ Mombatha na mathaa na ndagĩka 45 you are efficient. Ũthiĩ na karũĩrĩ kana mũgithi no mwaka tu you know maũndũ macio nĩ mũndũ auga no mwaka tũtuĩke frugal tondũ ũngĩrora frugality ũkaga atĩrĩ ona gwaku mũciĩ ũgĩkorwo na mbeca njiganu no mwaka o review budget yaku na kĩrĩa ũrona na to live within our means tondũ thirikari kĩrĩa thĩna ĩna kĩo tũra live beyond our means na nĩkĩo tũrakomba na gũkomba nĩ kũri beyond your means sometimes tondũ rĩrĩ nĩgetha ũkombe rĩ nĩkĩ gĩa kũ-inform ũkombe nĩ kuga one ndũraciarithia mbeca njiganu no mahũthĩro marĩa ũrenda rĩ nĩ manene mũno koguo no ũrie atĩrĩ nĩkĩ gĩtarĩ priority thaa ici tarĩu rĩ kũrĩ president augire atĩrĩrĩ gũtikambĩrĩrio project ĩngĩ no ũgĩthiĩ ũkora minister they are easy kwambĩrĩria maũndũ mangĩ na nĩkĩo gĩa na pending bills tondũ project yothe strategy tũrithie atĩrĩrĩ tugire strategy inform budget aikũrenda gwĩka barabara rĩ ndũngĩaka barabara igĩrĩ angĩkorwo wĩna mbeca cia barabara ĩmwe. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe kwena watho gũcia hĩndĩ ya wathani wa mzee Kibaki former president Kibaki ndũkaheane bara ũtarĩ mbia. Exactly. No rĩu rĩ ũkoraga our CSs na government bureaucrats
marakwira o supply na gutire bia nikio kwina pending bills odo ngiageri ne tumitaga upstream odo ngianyithire hari upstream ugituti na mbeca ati tugagwitire twina bia tugagwitia tugicommit twina mbeca na me commit toni wa mea ni ukuriha but today urekora andu ma supply ni gutaho marataho ni marutira efficient no kimandikira marona makerekia no ndu ina bia ucio ngi othia kindu itagwo our parastatal na government agencies mathire mau mena ciori na mutu titaraga hari trillion kenda kogo iroka kendo 12 we talking about 12 wow ogithi ogira budget statement cia county irioko na guna no mwaka tuurie tiriri na county ri twatwari orwa economy county itirakomba riu no shita wa conditional loans ne maheagwo loan ne maheagwo ne thirikari ndungikomba tahetwo ne control of budget na county ukoraga marakomba nigetha mekire ngari maguta you know no matirakomba nigetha marehe mwa ICT although na recurrent expenditure naguo county no mwaka nacio na county ogra no mwaka nao igie na maundu maria eku make sure andu ne ido ne akone agriculture credit involved ogra health naguo tugire tiri ona county nayo ri definite post covid niki aboroga merha ndakira na ngwiciria no tugakorwo tukiaria maundu ma thutha wa budget statement ino riu Samuel mugwika atia tondu twaria na andu aingi marauga ati mwetereire thirikari iria igoka no na aria maramwira uguo ri mari o thirikari niki muhana ta andu akuhenio itondu ukora andu makiuga ati bottom up na jono uri to define na bottom up ni kuuga ati tondu riu urathie kuri andu ona ngimera horo wa bara urenda kuigua na matirenda kuigua togu wagweta tutirenda kuigua ukera andu barabara ni rauma keno ithiete nginya Nyeri bakauga so what tondu ndana kindu gia kuria riu muko mugikate ihinda riu riothe riu ri ithu andu a biacara ntwamenyerire ku disappointwo ni thirikari tihiri twarutie na thirikari ya ku disappoint na inyu ni mugia na kaundu kanyu na nikio wonire andu ta for example ni kwagi kindu gitagwo chama ni yagituika institutionalized chama ciambirie niki ciambirie tondu andu ni magirie kuheo mbeca tukarurungana ha turi andu ta 5 tukauga atiriri we ukuya ngiri gibao to ni ukuona tukunengere ngiri 100 watucokeria na ngiri 10 tondu wina kaundu ureka nigukoretwo na what we call now our own financial systems kuria mashinani ugekora atire tureka a lot of pillow banking ona mbeca citirathie bengi mbeca uragitwara bengi na ndukire nacio riu ithuira twikite tuthia tugacokanirira twacokana tukauga atiriri handu ha nithie China tuigire ndege turi andu 10 kugira kamurigo kamwe we urathie ukaoya CBM igiri ucio ngemwe ni tucokanirire iri tukineane kanyamu gaitu tutume ndagitari athie tumurihire ndege tondu tutiguriha mikawa 10 rumu 10 na tigiti wa ndege ritani 10 mundu mwe tukimutume twiki atia nigetha riri oguo uraigwa ndagitari kiba strategy na tuko tu andu frugo ati ni urahota riu kumenya atiriri no nginya ningi unyihanyihie ki mahuthiro ona ikura kura atiri ona andu aya no nginya tumanyihanyire tumanyihanyihitie tondu riri ukuiga andu ati tukumanyihia muramanyihia na mukamatinia mushara ona ni ona wa mutinia mushara ekwambia ningi gukuia nduka-ini kuguo no mwiriri atiriri riu to ndigihota gukuri hari weka atia we huruka ona he murata wakwa handu ai na karafu ahurire mbica gikia handu mitandao-ini andu 30 akimale off akimakemea mainuke tondu riri ndukuiga mundu ucio umuhe mushara nuthu tondu mundu ucio ndai na incentive ya kuruta wira ucio tondu wa murenge kehinga ni kuhinga riu ithui ni system tuthondekete na system turathondeka nigetha riri tukihoe Ngai tuone kana thirikari ni ngi gugiuka Ngai agituhe thirikari igatuhota gututhikiriria kana eno ikuo ri magicenjie strategy tondu riri maundu maya mothe turariria na macio ndagitari araririria ri
nĩ maũndũ ithuĩ tũngiuga ta common sense kaũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora ũkona ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ũguo tondũ ta rĩu ndũngĩgĩkorwo ũgĩthondeka ciringi 100 kana 200 o mũthenya ugacoka ugathiĩ harĩa hamama kana ugathiĩ kuoya macio 200 ugathiĩ ũkarĩa ciringi 250 ici ciringi 50 ci igũrũ rĩ ũkũruta kũ nĩ gũthiĩ gũkomba koguo ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo ũrathiĩ gũkomba mbeca cia kũrĩa no ti gũkomba mbeca cia gũthiĩ wonjorithie rĩu ithuĩ tũthiĩ twathondeka strategy tugacoka tugaikara thĩ tukona atĩrĩrĩ ona tũgũkĩendia indo gũkũ ũguo ũraigua mtandao-inĩ nĩ tũcoke ningĩ mtandao-inĩ na no tũragĩbuatirwo nĩ KRA kũ mtandao-inĩ rĩ nĩ kũheaga a wider market base mũndũ wĩ Nyĩrĩ kana mũndũ wĩ Meru kana mũndũ wĩ Kĩnũngi kana kũrĩa kũngĩ akona atĩ Karanja nĩ arendia indo cia thitima na nĩ ngwendaga na ndona ĩyo switch nĩ aramendia wega switch ĩyo no ũndũmanĩre nĩ gũgũtũmanĩra ũgagĩtũma iyo mitandao-inĩ nĩ iratũteithia mũno tondũ mitandao nĩ ũrathiĩ kahingũra ona regionally ũkona mũndũ wĩ Kampala nĩ arauga atĩrĩrĩ kotangĩkĩndũmĩra iratũpĩa thate cia kuma Ethiopia irio kirehaga kana kĩndũ fulani kanyamu karĩa ũrahota gwĩka atĩ kanyamu karĩa ũrahota kwendia tugacoka tugathiĩ hau tukauga atĩrĩrĩ tũkũrehe indo cia kuma China tani tucoke na gũkũ mĩgũnda-inĩ to make sure nĩ twathi kĩndũ gĩtagwo agri business tondũ rĩrĩ no nginya tu diversify monere maitũ ma mbeca ndũngĩgĩtũra ningĩ nduka-inĩ wetereire mũndũ na ndagoka na musimu nĩ ũrathiĩ ũthirĩte we diversify maũndũ marĩa ithuĩ tũreka ũkona rĩngĩ iria nĩ ũgũkĩrĩma kana ũgakĩrĩma kana ũgeka agri business greenhouse ũgagĩkĩra nigetha rĩrĩ ona ũkĩhinyagĩrĩrio mwena wa iria tondũ tũhinyĩrĩirio na mwena wa iria rĩ ona mwena wa nyanya rĩ ũgakĩona nĩ ona ciringi 5 harĩa 10 harĩa 50 harĩa wacokanĩrĩria rĩ ukahota gũikara mũtũrĩre no harĩa tũkinyĩte andũ a biacara ũguo ũraigua ndagĩtarĩ akiuga ndigwĩcia he budget ici cigũka hatagĩte na gridlock ya kuonania kuma rĩgĩa na hau ithuĩ tũtingĩhota kũrĩha igoti mũkĩmenya kũrĩa mũgũkĩruta mbeca wathiĩ ũguo ũrathiĩ nĩ kũhinga ya nĩ ngũinũka wathiĩ ũguo nĩ gũthiĩ tondũ rĩrĩ ona nĩ ndathire ngĩkiuga atĩrĩ kĩreke ngĩrehagĩra andũ tũmĩrigo tũnini nginya kuma na gũkũ Uganda ũkĩrehe mũrigo kuma Uganda ũkĩingĩrĩria harĩa Maraba kana harĩa ũkũingĩrĩria ũrathiĩ ũgakora harĩa ningĩ igoti nĩ rĩthiĩte igũrũ mũno igoti rĩrĩa ũretio ti commensurate na mbeca iria ũrathondeka hekire indo iria ũtakĩrwo nĩ kũrĩha igoti cia East African Community tarifu makiuga haha mũtu wa ngima tũtigũkũrĩhia ndimũ tũtirarĩhia kitunguu saumu tũtirarĩhia no iratũ icio ũrarehe rĩ kiratũ iki nĩtũkwenda kũmenya kũrĩa gĩthondekeirwo na rĩu rĩ agĩkorwo mũthondeki wa kiratũ arutire cũrũ China na gĩkava kĩ igũrũ akĩruta China ciroka citiganĩte aroka arekĩra ngamu arekĩra rĩ niĩ nĩ ngĩũĩ kũrĩa athondekeire kana cũrũ amĩcinĩire Uganda akamĩthondeka niĩ ndiramenya rĩu wanjĩra atĩ kiratũ gĩakwa kiumĩte Europe ndĩkĩrĩhĩre bei ya Europe rĩ nwanina koguo warora maũndũ macio mothe biacara nĩ cigũthiĩ tuasta na ti kũhinga nĩ cihingĩtwo so are people bitter mũrĩ arakaru people are very bitter andũ nĩ arakaru ũngĩthiĩ ground ti therũ nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ nĩ wega thirikari ĩkamenya atĩrĩrĩ andũ ti akenu na mũnene witũ wa bũrũri ndakahenio tondũ rĩrĩa twathire State House atwĩrire ũguo maũndũ marĩa tũramwĩra timo arerĩtwo koguo andũ acio maretwo technocrats magoka makamwĩra atĩ anga budget tau for example twathiana na mũndũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ kwanza thirikari ĩthiĩte wega mũno na economy nĩ njega mũno nĩkĩ tondũ tũrakĩona ngari nyingĩ cikĩingĩra gũkũ KCV no ngari icio ũrathiĩ ũgakora nĩ Toyota Passo ũgakora nĩ Vitz no mũndũ ũcio nĩ kĩndũ arendirie nĩgetha oke atege Nairobi ti ngari arakĩria atĩ ya gũthiĩ atembeage nayo agathiĩ agapaki handũ akanyua kana akarĩa agacoka akauma koguo harĩa tũkinyĩte tũrĩ andũ arakaru nĩ tũkwenda policies nĩ tũkwenda environment on a very realistic manner iria gũtũteithia tũrute biacara without that truthfully no makorwo bena strategy ĩngĩ tũtaramenya hĩndĩ ĩrĩa ya Kibaki nĩ twarutire wĩra na angĩkorwo nyũmba yaku yarũgamire rento regime ĩno yaingĩra ndũrũ waka wenda kũnjĩra mũtĩ mũraka tũthono na ketarũgamire rento ĩkarũga ona tiri arĩ igũrũ wĩra mũndũ athiĩ kũrutĩra ria tondũ from that point yale ya komborithia ka yale ya ona nĩ twakaga ya gũikara wenda kũnja mũtina rĩkia nyũmba ya gũikara ũgĩkĩrĩkia na mbeca irĩkũ and it's truthful
Ũngĩrora hĩndĩ ya Kibaki nĩ twathiaga nginya ũkareherwo loans, it was hooked. Ũgũkerwo kũringana na turnover yaku, unsecured loan yaku nĩ kiwango gĩkĩ. Andũ aingĩ nĩ mahotire gũthiĩ kũgĩra mĩrigo, andũ aingĩ nĩ mahotire kũruta biacara na kuonjorithia tondũ policy icio ciarĩ kuo. Na ngiuga atĩrĩrĩ, magic ĩrĩa mũgathe Kibaki arĩ nayo rĩ, keno ĩtangĩkĩrehe mwena ũyũ, angĩkorwo nĩ plug and play rĩ, nĩkĩ twari inventire the wheel ningĩ nĩkĩ? Atĩrĩ, tũhana ta tũrathiĩ gũtiriha nĩguo nderwo nĩ Brendan. Koguo tũinũkie kĩ? Ũnjĩraga take home. Well, kĩndũ kĩa mbere tugaga nĩ take home kana take away? Take home. Take home. Tondũ igua ndanageria ku understand marakara. Na ndona mũthuri ũyũ nĩ ngujuga tweka atĩrĩ, tũralink theory na practice. Kali budget making process. Nĩguo horizontal na nĩguo tũragĩka. We are linking the theory to practice. Tugaga gũtirĩ thirikari ĩrĩa yakũra nĩ kũrĩhia igoti organically. Tugaga organic growth. Atĩ twarĩhia magoti thirikari economy yakũra. Thirikari ĩkaga nĩ kũheana incentive nĩgetha environment yagĩre nĩgetha ũtuĩke vibrant. Ndaigua agweta ũhoro wa hĩndĩ ya President Kibaki. Na yuga rwĩngĩenda tũthiĩ tuone economic model cia Moi. Economic model ya Moi yarĩ more benevolent na top down. Benevolent nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa mũkũmwĩka hau wega nĩkĩo mũkuona, na nĩkĩo indo ciothe ciarĩ harĩ igũrũ like a pyramid ĩgagĩũka thĩ. Tũngĩthiĩ kũrĩ mũgathe President Kibaki, economic model yake nake yanyitĩte maũndũ merĩ. Yarĩ top down no nĩ yetĩkirie mũno harĩ free market. Ĩkĩhe a lot of free market na ĩkĩehera kuma thoko gũkomba mbeca. Nĩkĩo rĩu wagĩ stimulate growth ya biacara iria twagĩka SME, na mũndũ wothe ũkauga nĩonire kĩndũ hĩndĩ ya Kibaki, na akĩongerera infrastructure development. No rikana super highway ĩno ya Thika, super highway akĩongerera that infrastructure development. Ongerera thirikari na ongerera thirikari na ya Kenyatta mũgathe president. Of course twina devolved unit, nĩ twa devolvire unit no nacio itirĩ na enough resources gũkũria na kũrĩa, tondũ ũngĩrora mbeca iria marayo harĩ mbeca iria kuo. Na model yake harĩ economic development amekire infrastructure. Iyo nĩ aronaga nĩyo gũ-stimulate economy. No ngirikari rĩrĩa arĩ deputy prime minister, arĩ minister wa, I think arĩ minister wa finance. Thinking yake yarĩ the same, tondũ nĩ kwarĩ na a lot of stimulus project. No onacio nyingĩ ciarĩ infrastructure. Nĩ gwakirwo mũno kũndũ kwa fishery, ũngĩthiĩ njĩra ya Thagana ũtanakinya Kagio nĩ ũkora handũ hakĩtwo stimulus you know. Cia Kenya nyingĩ ciũkaga irĩ infrastructure. Na ĩno infrastructure it's a good model, tondũ ĩkoragwo ĩkĩ-assume o ũrĩa mũraka infrastructure project, kĩndũ kĩa mbere mbeca icio nĩ igũkorwo irĩ bũrũri-inĩ ũcio. Tarĩu ũgĩaka reri bilioni 300 ma kĩndũ rĩ, the assumption yarĩ atĩrĩrĩ, almost maybe 40% ya mbeca icio igũkorwo raini ĩyo ya Mombatha kinya Naivasha. Bilioni 400. Ũgĩkiuga 10% ya bilioni 400 kuga atĩ mbeca icio ciracagĩrĩte, no tiguo. Tondũ China akire agĩtwara mbeca kwa China, akĩrehe indo kuma China, na nĩkĩo ũrona koguo rĩ, nĩkĩo ũrona na stimulus package nacio kũrĩ sector iria igĩrĩ ikakorwo irĩ well targeted. Ũngĩthiĩ rĩu proposal iria ikĩrĩ kuo, ngwĩciria rĩrĩa tuma offer ya Daily nĩ yakũrĩtie ũhoro wa the bottom up economy. Tũgĩtirihaga nĩguo nĩ were US. Basically ũrauga atĩrĩrĩ, ũrarora andũ arĩa marĩ harĩa thĩ, the bottom of the pyramid, ũkauga nĩ atĩ ũngĩaga OG nĩgetha magĩe na resources mambĩrie gwĩkũria, nĩgetha makũra rĩ, the net effect nĩ kuga na thirikari nĩ ĩkagĩa kĩndũ. Well, kũrĩa tested rĩ, tukari ũhoro wa the next time where it is tested, model ĩhana atĩa na kinya US ũrĩa maragĩka. Rĩu nĩ njũĩ no tũgakĩaria na inyuĩ thutha wa budget statement, tondũ ndakĩrwo gakĩna meharĩrĩria. Tuma na mũthuri ti Samuel Karanja nĩ ũrũgamĩrĩre MSME MSME Alliance of Kenya, na ningĩ ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ kuma Tangaza
university nä tukimana hwainä tåkorwo twä na ndagätarä Kĩnuthia Njenga thä inä wa tabarĩra itũ ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũgĩtiriha na mwagaithĩrwo mũndũ wĩtagwo mũrĩithi wa Kang'aa atĩ onake nĩ igua ta inokia ndigiri ng'ima twaithĩka maũndũ maya mothe tũrageria kwaria kũrĩa mararia rũthiomi rũu no magerie gũteithĩrĩria tũgũtiriha na kiugo kĩa mwathani Afilipi 4 kamũhari ga 13 Afilipi 4 kamũhari ga 13 rauga nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya ngagĩthiĩ thĩinĩ wa studio A ngore Winrose Wangui arĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro Winrose Wangui we mwega ndĩ mwega